from Baringo County. Nĩ gĩikaro gĩa gatandatũ gĩa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano thikũ ĩmwe mbere ya marĩkĩtie gũthikĩrĩria mendekithia kuma kũrĩ atongoria mũingĩ na honge itiganĩte. Kamĩtĩ ĩyo yamũkĩrĩte mendekithia kuma kũrĩ kanjũ ya magavana, komishoni ya aruti a wĩra a wabici cia mũingĩ, mũnene wa watho wa tene Amos Wako na mũingĩ kuma Homa Bay na Trans Nzoia. 1963 up to date hatujaingia bunge la kitaifa. Ndereti ĩgiĩ gũcenjio kwa mĩhaka na kuongererwo gwa kaunti na icigo cia ũmbunge gũteithĩrĩrio kũria hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na mũigana wa andũ ĩgĩakĩrĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wouldn't you propose rather a way and means of ensuring that services get closer to your people more than just creation of an administrative unit? The reason why we don't have Mwingi County today is not because another person was given a county. It is because somebody slept on their job. The Attorney General did not gazette Mwingi County alongside Tharaka Nithi and Makueni. And on that account, now the people of Mwingi will continue to suffer injustice because of the mistake of one person. Kũringana na mũnene wa watho wa tene Amos Wako, komishoni ya IEBC nĩ yagĩrĩire gwĩkwo ũgarũrũku, akiuga ciama cia mbere 2 kana 3 thutha wa gĩthurano ciagĩrĩirwo gwĩtĩkagĩrio igacagũra komishona ao. But you see, if you do not give political parties, particularly the 2-3 big ones, that chance to nominate their own people, if they have to go into the system of maneuvering, manipulating the selection system to make sure that the person is there, the type of person they'll nominate will not be a person of gravitas. It will be a sycophant, and therefore he'll be influencing. It'll be there to disturb the situation and so on. Maugĩte mũbango wa thirikari wa gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre ndũrĩ ũraciara matunda ũrĩa yatanyaga mwaka wa mbere ũtongoria-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩendekithia atĩ thirikari yagĩrĩirwo kwambĩka mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa naihenya. What is a more sustainable policy to pursue? Is it the consumer subsidies? Is it the producer subsidies? Is it what from your paper I have seen you even spoken about wage increments and enforcing that, because the cost of living inevitably will keep rising, and some by factors beyond our control as a country, for instance the fuel issue. The Kenya Economic Report that was looking at the cost of living, and one of the key things that you'll notice from it, and that's why we are focusing a lot on the food, is that food actually taking over 50% of the income. It makes it the first, second, and third priority that we should get into. Transport costs, especially for those who are using matatus and the like, it also takes almost 10% for transport. Tongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ amwe arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanaheana mendekithia mao wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Gĩikaro gĩa kũneana mendekithia kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ũiguano kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrĩka mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, na rĩu mena thikũ itanyihĩire 25 makorwo macokanĩrĩirie riboti ya mendekithia ma mwerekera ũrĩa bũrũri wa Kenya wagĩrĩire kuoya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bomas County ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.